Timu ya gibururi ya aria matari na uhoti wa kuigua ya andu 35 mambite kambi kiharo-ini kia Nyayo kuria mareka mehariria mao niundu wa hitahitano cia 23 cia Summer Deaf Olypmics iria igakorwo bururi-ini wa Turkey mucii wa Samsan kuma mweri 18 nginyaga 30 mweri uyu. Timu ino yacagurirwo hingo ya hitahitano cia National Deaf Athletics Championships iria citabaneirio kiharo-ini gia Kipchoge Keino kaunti-ini ya Uasin Gishu mweri-ini wa gatano mwaka uyu. Ateng'eri aria makuruhanĩtio timu-ini ino ni hamwe na njorua ya thi ihenya rĩa mita 5,000 Simon Kibai, Beryl Atieno wa ihenya rĩa mita 5,000 o ndumwe na njorua ya marathon Daniel Kiptum. Ageni Rebecca Matiko na Timina Barasa aria ni tarada njeru iria irethegea mahenya-ini matiganite. Tutatoka hapa tarehe 12. Games inaanza tarehe 18 na tuko na matumaini sana kwamba timu yetu mara hii itafanya vizuri. Mwaka-ini wa 2013 timu ino ya bururi ya mathire guka 17 ithathatu cia thahabu, 5 cia fedha na 3 cia bronze hingo ya mahenya ma Deaf Olympics maria mahariririo bururi-ini wa Bulgaria mucii wa Sofia na makirikia mari a mbere gitaro-ini kia Afrika. Kenya ni bururi ukurikanite gukorwo ugikawega mahenya-ini mothe kuma kuri andu agima nginya aria mena mawathe. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma guku kiharo-ini kia Nyayo Stadium, ritwa riakwa ni Mugure mwari wa Karuiru.